Mahinda kwa mahinda, thirikari kũhĩtũkĩra kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power ĩkoretwo ĩgĩthiĩ hathara nene kumana na ũici wa transformers hamwe na indo ingĩ cia ũtambia wa thitima. Na nĩguo kũhĩtana na ũndũ ũyũ, rĩu kambuni ĩno ya ũtambia wa thitima, ũnyitanĩri na maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ mambĩkĩte kambĩini ya kwarĩria mũingĩ kũrĩa marakuruhanio harĩ kũnyita itemi kũgitĩra transformers matũũra-inĩ mao, mĩhang'o ĩrĩa ĩrarugũrĩirio wabici-inĩ ya mũnini wa county commissioner mwena wa Kenol. Wish to inform the members of the public that we need a lot of coordination. We need also to share information among us ourselves so that we can be able to act accordingly. It is my expectation. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Power gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Ariel Mutegi augĩte no marathiĩ na mbere kwarĩra njĩra makĩria cia kũgitĩra transformers nĩguo itikaiywo kana ithũkangio. Na njia kadhaa tunafanya hii maneno hiyo, unasema ya kwanza kumodify transformer isiibiwe. Tuko na mpango pia ya kuziinua juu zaidi, perhaps juu huko kwa nyaya zile ziko na moto mingi. Namba 2, zile ziko vulnerable kabisa, tunaongea na wananchi, tunazisongesha kwa compound zao mahali tunajua iko safe kidogo. Namba 3, hata ingine tunachomelea. Mukuria augĩte kumana na ũici wa transformer ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirie kwa ihinda kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, rĩu nĩ marĩire njĩra ngũrani cia gũcigitĩra, na makĩria arĩ kũmba kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakuruhania arĩa marigicĩirie o transformer iria nĩ 2800 kaunti-inĩ yothe ya Murang'a. Nĩ tũkĩte na strategy ĩrĩa tuonete ĩgĩteithia mũno, tũkaform ikundi iria irakorwo ikĩrora transformer citũ. Transformer citũ gũkũ kaunti 2800, nĩ twĩkĩrĩte andũ a gũcirora, andũ arĩa tũreta transformer surveillance committees. Ihinda-inĩ o rĩu, mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩtwo kũrĩ arĩa makoretwo magĩtabania ũici ũyũ kana arĩa mareciria gũtabania, makĩrwo kĩoho kana baini ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nditũ makĩria. We have managed to arrest quite a number of people that have been involved in this crime, and some of them have been arraigned in court, and we are also pursuing some others so that we can have them prosecuted. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.